Haho iria ikoretwo ngoro-ini cia Akenya aingi ni ya gwikora makigathikirwo mikana iria iriga kuregerio ya kuhitana na COVID-19 oro ringi thutha wa namba ya arwaru a murimu uyu guthie na mbere na kuongerereka. No gutigaikoro na lockdown ni undu uria andu makiagirirwo guikara muthamaki witu. Hindi ya ndumiriri yake president ni augire mamwe ma mawatho maria maregeririo mahota gucokio oro ringi kuringana na maundu uria megukorwo ihinda-ini ria thiku 21 iria cinekireire umuthi. Should the situation deteriorate and pose a challenge to our health infrastructure, we will have to revert back to lockdown. Umuthi niguo itena ria mbere ria kuhingura bururi rirathira kuringana na mutongoria wa bururi, na rucio ni atanyitwo kuheana mwerekero ungi. Hihi matanya ma Akenya ni mariku megie giikaro kiria akagia nakio muthenya wa rucio na magavana? Kiria turatanya president agwika kana ni gukorwo ni akuhinga bururi, na muno na gikoti bururi akuhinga Nairobi. Gutire mundu agukorwo akima maybe for 14 days nigetha gestation period ikorwo yanyitekana. Ukihingira ngui ukamehe irio, koguo andu ni ahutu, koguo akimahingira amenye mena irio. Mahinga bururi uyu ni uko muru muno, ona turite thina muno thaa ici tutirikirwo na mundu arathie gwetha agwetha kibarua akaga. Kuregerio kwa mikana eno gwakinyaniirio kumana na giikaro kia mwanya kiria giakinyaniirio ni mutongoria wa bururi hamwe na kamiti ya magavana kumana na makaya ma Kenya aria maugite mikana eno ni marituheire makiria. After further dialogue amongst them, we have reached a reasonable level of preparedness across the country. Arwaru a COVID mathiete na mbere na kuongerereka na njira nene kuma riria mihaka ya kaunti ya hingurirwo, undu uria uthiete na mbere na gwikirira Akenya nganja magiciria bururi waya kuhingwo ringi na kwa ihinda riri mawatho maruru ona makiria makorwo makigathikwo. Aria mathire mbere ri nona ndungihotereria kuhingiriria aria mari na kuria rĩngĩ ndũngĩmeneka ni matwarire murimu. Ona kuri uguo kuringana na amwe a ataramu bururi wahota kwaga kuhingwo makiheana gitumi kia uria gukoretwo na andu aingi marahona oro muthenya. Bururi wahingirwo mbere ya thirikari cia kaunti ciehariirie kuigana kung'ethanira na murimu wa COVID, giki gikionekana arikio gitumi kia namba nene ya arwaru gukorwo ikiongerereka. Ndũngĩthema na njĩra tondu urakihingũrĩra murimu gutiri handu utari riu no aingĩhire hari bata wake wa kuhinga. Akenya ni andu aritu guikarania nao ama kana kuma control kana gukorwo kimanyitirira kana kumarunga. Kigomano giki kiarariirio muthi wa gatano na gucoka gutirio nginyagia muthi wa rucio, latiri igitanyo guthima na kuiganania maundu matiganite na thutha ucio mwerekera mweru ukorwo ukiheanwo. Wa gwetererwo ni mwerekera uria ukaheanwo muthenya wa rucio wigie kuhurana na bara ya COVID-19. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.